Kana gaka karonirwo nĩ mũndũ ũrarĩ hakuhĩ na rũĩ mũtitũ-inĩ wa Sakoke kaunti-inĩ ya Kilifi, na niho aramenyithirie maabitha a rũhonge rwa KWS rĩrĩa aronire njogu ĩyo nĩ ĩragiĩka mũno kwĩruta mũtondo-inĩ ũrĩa ĩrahatĩte. Kũhonokia njogu ĩyo kũroire ihinda rĩa ithaa rĩmwe na nuthu, abitha wa KWS akiuga nĩ harĩ bata mũingĩ gũthondeka ndũgũ na nyamũ, ũndũ ũmwe na kũhũraga riboti wabici-inĩ ici rĩrĩa njogu ciamahithũkĩra. I was able to mobilize a team comprised of Kenya Forest Service staff, Kenya Wildlife Service staff and community scouts of Friends of Arabuko Sokoke. We were able to rescue the baby elephant. We received the report at around 6 in the morning, and by 7:30 we were able to rescue the baby elephant safely. Gũkinyĩria rĩu njogu ĩno nĩ ĩrĩkĩtie gũcokanwo na nyina ĩtarĩ na thĩna o wothe, na nyina ĩrambĩte kũigwo haraihu nĩguo gũkinyanĩria mĩbango ya kũhonokia. Within the environs of the forest, on the peripheries, we also have issues of human wildlife conflicts because of areas that are dry. Being an area where elephants could move from Tsavo to Arabuko, the elephant corridor which was there. Currently we also get elephants coming in up to the fence line of Arabuko because of the drought which we are currently facing. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ njogu kũhata mũtondo-inĩ, kuona mwaka wa 2016 harĩ ona ĩngĩ yahatĩte na ĩkĩhonokio. And this is contributed by the quick response which we have and the good teamwork which we have within Arabuko Sokoke.